Kumana na gũkũra gwa taũni nyingĩ na andũ gũthiĩ na mbere na kuongerereka, kũndũ kũingĩ gũkoretwo na thĩna wa mĩtaro ya gũte maaĩ ma gĩko, na maaĩ maya ma gĩko magatũũra mathereraga kũrĩ andũ maragerera kana maraikara, ũndũ ũrĩa ũkoragwo ũrĩ ũgwati mũnene. Na rĩu aikari a taũni ya Kikuyu, Thogoto, Kamango, Kidfamko na Ondere kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ megũkorwo makĩgunĩka na tabarĩra ya mũtaro wa gũte maaĩ ma gĩko, ĩrĩa waki wayo werekeire kũrĩkĩrĩra kuona ũrĩ makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 90%. Tabarĩra ĩrĩa ĩhũrĩtwo njeki nĩ ũnyitanĩri wa thirikari nene na bengi ya Africa Development Bank. Tabarĩra ĩno ĩrĩa ĩhũthĩrĩte mamirioni ma mbeca no ĩtanyĩtwo gũtura mĩeke ya mawĩra kuona nĩ kũrĩ bataranagia andũ a kũmĩmenyerera. Aikari a mwena ũyũ makiuga rĩu nĩ mekwaũrwo mũrigo mũnene kũrĩa matũrĩte marĩhĩte mbeca nyingĩ kũrĩ marori ma kuonoria gĩko gĩa kĩoro. Every single week in my situation tũretagia rori maita merĩ in a week, no kuma twekĩrĩrwo sewer line rĩu maũndũ nĩ ma-improve-ĩte ũhoro-inĩ wĩgiĩ mbeca, tondũ tũringithanĩtie mbeca iria tũrahũthagĩra na exhauster kĩrori na ũrĩa thaa ici tũrachanjwo nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩ connected na sewer line, nĩ tũrasave kĩndũ 50 in a month. Ona tweragwo atĩ nĩtũgũtharwo wĩra ũyũ tũngĩkoma mũno tondũ nĩ kĩndũ kĩa bata. Ũngĩona Gĩkũyũ nĩ gwakwo ũkoragwo nyũmba ici nene ũũ na andũ aingĩ mũno rĩu matũrĩre na exhauster. He rĩngĩ mũnungo umanaga na exhaustion ĩyo, rĩngĩ nginya andũ arĩa mararuta wĩra magakorwo matarĩ well covered health wise. Mbere ĩyo ĩtanoka nĩ tũrathĩnĩkaga mũno kũringana na maaĩ ma waste, gĩko kĩa building. Mũndũ ona ndangĩraumaga rĩrĩa athiĩ handũ tondũ ndũramenya thaa ciothe tondũ itinda ũgĩkunũra marima wone mekũihũra ndagĩka cigana. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya maaĩ mwena ũyũ wa Kikuyu, Jane Murage, augĩte kũgerera kĩgĩna gĩa gwaka tabarĩra ĩno no marahotire gũtobora marima ma maaĩ, marathondeka wabici njerũ nĩguo gũkinyĩra customers yao, na oho maragũra solar ĩrĩa mahũthĩirie mũhũthĩrĩre wa thitima harĩ gũkinyĩria andũ maaĩ. Tũrekĩrĩra siwa kilomita 54 cirarĩ na manholes 750. Nĩ twaspetaga first phase again around 6,000 connections. Now these 6,000 connections is not individual connection. Ti nyũmba ĩmwe ĩrĩ tũciĩtaga multi-dwelling, tondũ warora gũkũ Gĩkũyũ ũrore Kidfamko nĩ manyũmba manene. Weka connection ĩmwe ĩkoragwo ĩkĩhũrwo andũ ta 1,200. David Kuri akĩongerera atĩ tabarĩra ĩno nĩ gũteithĩrĩria harĩ kũhukia mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maaĩ ma gĩko, na oho taũni ya Gĩkũyũ nĩ gũthera. Ũguni wa mũnari ũyũ wa gũte gĩko nĩ ũkũgirĩrĩria korwo na mĩrimũ ta cholera, ona mĩrimũ ta typhoid, na mĩrimũ teno ĩtagwo ya maaĩ, the waterborne diseases, ona mũrimũ kinya ta COVID ĩrĩa yarĩ kuo. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ.